Memba aitu othe bũrũri mũgima gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wonire ona ciringi ĩmwe nĩ ũndũ wa conditions iria ciekĩrirwo maũndũ tũtangĩhota gũkinyĩra na nĩguo tugaga nginya ũmũthĩ na nĩguo tũrahoya president na tũrahoya Ministry of Trade ĩtwĩre mbeca icio ciathire kũ tondũ nĩ ithuĩ twaheirwo mbeca icio na nĩ ithuĩ twarĩ tũkombe rĩu thaa ici rĩ tũkũhinga na tũte mawĩra maingĩ mũno tondũ nĩ twagĩte mbeca icio na cingĩonekana ona rũciũ rĩ andũ aitũ nĩ mekwanjia gũkomba andũ aitũ nĩ mebangĩte ihinda-inĩ rĩrĩ wonjoria wa irabu ũhana atĩa kuona kũrĩ ona mĩkana yakwaga kuma nja ihinda-inĩ wonjoria wa irabu ũhana atĩa thaa ici rĩ kĩrĩa ngwĩra thirikari ya county na thirikari ya national government ona nĩ hĩndĩ gũthũkĩte biũ tondũ curfew mathaa macio mekĩrĩtwo ma curfew rĩ hau niho biacara citũ twanjagia kwendia rĩu wega na rĩu hau niho tũrahingĩrwo na ithuĩ ta kĩama rĩ nĩ twĩrĩte andũ amemba aitũ othe bũrũri mũgima mabuate watho ĩyo nĩ kũmaanisha marahinga thaa ithatũ na thaa ithatũ nĩguo twanjagia kwendia rĩu wega tondũ thaa ithatũ mũndũ nĩ athiĩte gwake akarĩa gacapa na agoka ithuĩ twendagia starehe na thaa ithatũ nĩguo starehe yanjagia rĩu thaa ici rĩ tũreciragia mwaka ũyũ rĩ okorwo curfew nĩ tũngĩaria ũhoro wa curfew hanini rĩ ndũngĩhota gwĩka atĩa kwĩrũgamia no thaa ici nĩ hĩndĩ gũthũkĩte na nĩguo tũrahoya thirikari ya county na nĩ county ciothe bũrũri mũgima nĩ tũrona nĩ mokĩte na mĩbango ya gũka kũrehe licenses na kĩ thaa ici tũtingĩhota thaa ici kĩrĩa tũracaria tũrahoya mabengi na thirikari na mũndũ wothe ũngĩhota moke tũnyitanĩre nĩguo tũkombithia andũ aitũ mbeca mahote kũrũgama rĩu koguo twanjie gũtenyerera ũhoro wa licenses na kĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũkũhinga rĩu wega biũ Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nake hina kwa ndandora mĩario ĩno nĩguo kũmenya makĩria rĩte na makĩria ona wendi wao nĩ ũrĩkũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ wonjoria ũndũ ũnakorwo ũkĩhagũka kana ũkĩhagũka kuona nĩ ũmwe wa wonjoria ũkoragwo ũkĩnyitĩrĩire andũ aingĩ arĩa makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa irabu ona makĩria mũno nginyagia kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩũngania kĩa maũndũ mega maina na igoti na kĩrĩa kĩrĩkagĩrĩra kũrĩ thĩinĩ wa thirikari cia kaunti ũndũ ũmwe na thirikari nene rĩte na rĩao rĩrĩ ihinda-inĩ thirikari cia kaunti ireharĩria maũndũ mega maina na kuoithia license kana marũa ma wonjoria ma mwaka ũyũ makorwo makĩgũithagũithia marũa macio kana makĩrora marĩhi ma marũa macio nĩgetha biacara ici o ta iria ingĩ ihote gũthiĩ na mbere na gwĩtiria na kwĩrũgamia ona rĩrĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 kĩrathiĩ na mbere macio nĩmo tũrĩ namo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na Monday ya mũthenya wa Monday ya kiumia gĩkĩ njĩtĩkĩria ihinda-inĩ rĩngĩ ngĩgũcokia mũno rĩngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kihumo andũ-inĩ hamwe wa kwambisha mũndũ ũgwĩtwo Kĩgũthũ wa Mwangi rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina kũrĩ we Maina wa Kihumo. Tukorwo tukinyitanira na wahu wa ngugi na kerage tumenyithio horo wigi icera ria CS wa urimi uria ukoretwo agithie mwena ucio guthikiriria mateta ma arimi a kahua arekede munengererie mwara uyu nigetha akorwo agitumenyithia haria maundu makinyite na ringi CS akoretwo agikiuga atia kumana na urimi uyu wahu kwerwo atia thiini wa kaunti ya Nyeri. Tukwambite kuroka kaheho no kariwa ni karoneka ni kabakara na uguo aikorwo gikiuga ni ma ndakwira ati CS wa urimi niwe Peter Munya koretwo agithiururuka kaunti-ini ya Nyeri na icigo-inĩ cia ũmbunge iria ikoragwo ikĩrĩma kahũa kũrĩa njereirie na thabarĩ yake kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa Friday kũrĩa akorirwo akĩgĩa na gĩikaro na arĩmi a kahũa arĩa marĩmagĩra gũkũ arĩa marĩ mĩgũnda gũkũ around Nyeri town na ikorwo igĩikara thĩ nao na arĩmi na makĩmũhe mateta mao. Maina wa Kihumo ngũcokia thutha hanini mwaka mũhĩtũku ũkĩambĩrĩria nĩ akoretwo agĩthiũrũrũka o icera ta rĩrĩ kũgĩa na gĩikaro na arĩmi a majani rĩrĩa mũmera wa majani watuĩkĩte mũrigo nginyagia gũgĩkinya andũ kana mbeũ njĩthĩ arĩa mambĩrĩirie kuoneka nĩ marakonya majani mao makiuga atĩ matiramateithia kuona ũrĩmi na wendia wa majani nĩ ũkoretwo ũkungĩtio kana ũkagĩa na tũrĩa nĩme tũingĩ mũno tũrĩa tũkoretwo tũkĩhotomia ũrĩmi ũcio na agĩa na gĩikaro na arĩmi a majani nĩ tũrakĩonire mũthenya ica ikuhĩ mũtongoria wa bũrũri agĩkĩra thaĩri watho wa majani na kũrĩa mũrĩmi maũndũ marĩa mothe akoretwo akĩũria thirikari ĩke maũndũ macio mothe nĩ makoretwo magĩkĩka na rĩu araugire atĩ icera rĩrĩ rĩake gũkorwo agĩthiũrũrũka thikũ icio ithano kana thikũ icio inya akoretwo agĩthiũrũrũka kaunti-inĩ ya Nyeri no gũthikĩrĩria mateta ma arĩmi a kahũa nigetha mũmera ũyũ arĩmi matige kuona tarĩ mũrigo. Hau kabere Maina wa Kihumo arĩa marĩmaga kahũa maugaga atĩ marĩ itonga mũno mũndũ wakoragwo na itina makĩria ya igana rĩmwe cia kahũa arĩ gĩtonga kĩnene mũno no thaa ici mũndũ wĩna itina 30 cia kahũa ona ndaroneka tarĩ mũndũ tondũ kahũa gũtirĩ kĩndũ kĩramarehera no mbeca ciao maraitĩrĩra thĩinĩ wa mũmera ũcio
no gutire mbeca gacokagia no kiria CS arageria guthikiriria ni ha mburi yatereire muriha kana ni ku thina waingirire urimi-ini uyu wa kahua. Na wa mbere arimi marauga ati urimi uyu ni ukoragwo kungitie wara kana kwendia kahua koragwo uihurite turia nime na turia nime tu nito tukoragwo tukimarehera thina tuturia mbeca ciao nigetha mbeca riu igikiuga ni gukinyira murimi akinyagirwo ni tumang'otore turia tutangihota guteithiriria mwana guthoma ona nginyagia kukimahe irio cia gukiriaga muthenya igagituika ire thina no na ukiri uguo Maina wa Kihumo muthenya wa umuthi ni gwicera ria mwisho riria CS ukorwo ikinya huko county-ini ya Nyeri na icigo-ini kia ubunge kia Mathira kuria ukorwo ikigia na giikaro na arimi uko ni kwa ikorwo ikiheana way forward kana uria thirikari itanyitwo ukorwo igigika nigetha guteithiriria murimi. Mwerekeri wakwa aranjira mathaa makwa ni mathira Maina na kigucokerie mwaro kuma county ya Nyeri ni ritwa riakwa ni Wahua Ngugi muhuri wakwa wa mbica nake etagwo James Maina. Cemanie muthenya wa rucio Maina wa Kihumo tangikorwo wina kiuria mwaro ni waku. Yo muno makiria wahu ni tondu wa gukorwo gitumenyithia ati nginya arimi a kahua ni maragitangikirwo na turakihoka ndeto yao ni gukorwo ikimurikwo na heithio na njira iria ikigwete kaunti-ini ya Mombatha na Kendegwa Gathungu arakimenyithia ati ahuri biashara thoko-ini ya Marigiti mwena ucio ni marateta kumana na kiara kiria gikoretwo gikimagithia thayo mwena ucio na tuguthie imwe kwa imwe nginya kuria gicwa-ini tunyitanira Ndegwa Gathungu nigetha tutamburukirie makiria. Ndegwa ngunengereria mwaro nigetha ukorwo gitumenyithia uria maundu maikarite thiini wa thoko iyo. Thengio muno Maina Kihumo wiko studio nie no thiete na mbere na kumurikithia Ndurumeni ya Kameme TV MATUURA-INI kuma mwena wa gicwa-ini na makiria ni thiini wa county ya Mombatha na rucini rwa umuthi Ndurumeni ya Kameme TV ndiramurikithia thiini wa thoko nene ya Marigiti tauni-ini ya Mombatha kuria njukite guku ni undu wa kiriro kia onjoria o hamwe na endia thoko-ini ino makiuga ati ni magagaitio muno makiria ni giko o hamwe na guturika kwa miberethi ya sewage thiini wa thoko ino kwa makiria ma mieri 3 riu makiuga ni ati thirikari ya county ya Mombatha ndikoretwo ikiigwa kiriro kiao kia higana no imathondekere utheru thiini wa thoko ino na muhuri wa mbica korwo no akwonie gicicio-ini giaku ni ati mai mau urona makierera ni sewage iturikite na ni sewage ire rutite mai magiko kuma itura-ini riri ria Old Town kuona ati thoko ino ya Marigiti erigainie na itura ria Old Town na uguo giko giothe kiria gikoragwo gigiteo ni miberethi ya giko kuma itura-ini riri iukite igaturikira handu haha na ngukora muhuri wa mbica no akwonie ni ati haha mai marathie na mbere na gutherera ni ati hena andu mararuga na mararuga irio cia kurio na ta uguo urona nginya kwina customers maroka kugura ni undu wina kieha amwe ao makiuga ati riu mari ugwati-ini wa kugumirwo ni mirimu iria yumanaga na giko na ni ngwenda tuthikiririe onjoria eri atatu thiini wa thoko ino niguo makorwo magitwira na muthuri ungikuhiriria haha ngwenda wambiririe na maritwa na utwire hihi kiriro kianyu muthenya wa umuthi muhana onjoria thoko ino ya Marigiti ni kiriku. Hamaritwa njitagwo Boniface Moirore tukoretwo turi anjoria thoko-ini ino ya Marigiti kiriro gitu ni undu wa sewage ino i haha ni koretwo igitugia kahinda karaihu tuge kwa mieri 3 uguo na riu ni tukoretwo twina thina tondu customers aitu makoretwo makiura o muthenya o hindi ni undu wa harufu ino ni ta uria arana haria hena nginya atumia kwendia matunda riu hena thina na tukoretwo tugikaya twagite wa gukaira riu ndikio turoria county government ya Mombatha andu aria makoretwo me responsible moke maturorere sewage ino matwehererie nigetha biacara ihote guthii na mbere. Thank you muno ni kwaraniria na ithui haha Kameme TV na noigwa ucio ni umwe wa onjoria thoko-ini ino magikaya ni giko giki makiuga ati ni marahoya thirikari ya county ya Mombatha na mena mwihoko ati ni megukorwo makiguo niguo ikorwo igithondeka niguo makorwo makiruta wira na njira iria yagirire o hamwe na gukorwo ati ni megiteire gukorwo matigukorwo makinyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko kuma county ino ya Mombatha ritwa riakwa ni Ndegwa Gathungu njokie mwaro kuri we Maina Kihumo wiko studio. Thank you muno makiria Ndegwa na tugukorwo tugikihoka haria mabatie gukorwo magitangikira ndeto yo ni makumirora na njira ya naihenya
niguo kurigireria mathina mangi maria magikiumira. Tuhiuke kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu nake Wanga arakimenyithia ati aikaria mwena ucio ni marorie kiama kia Jubilee kunyitana na kwaria na mwaria umwe niguo gutigirira ite cia wamurani kana iturwa githurano kinini kia ite cia MCA ni igiakorwo gikiyukio ni kiama kia Jubilee areke tunyitane nake nigetha akorwo agithutamburukiria makiria. Wanga ngunengereria mwaro nigetha ukorwo gitumenyithia maundu maikarite atia mwena ucio. Ni wega muno de county no ya Uasin Gishu na wikira thire koretwo kwina githurano kinini kia kiama giki kia Jubilee kuona uria ukorwo kia tigiti ya kiama kia Jubilee thutha wa giti kiu gutigwo ni mutigaire Coba na ukora tukoreirwo kwina gathina hanini ga kuga ati andu amwe mationa maritwa mao thine wa ifuku riri ria IBC na ndina mutongoria niwe ugukorwo agitutariria uria maundu mathire moya uhote gutwira niki giathire na mbere tondu twonire andu aingi muno magikaya makiuga maritwa mao matiriho marauga Jubilee ndirona ta iramanyita baru muno niki giathire na mbere uhote gutwariria. Ni wega Dan wa mbere ndenda kuga ni ndiracokeria ngatho aikari othe a Huruma ward wahurire kura no tahurire kura ni tondu na njira imwe kana iri ingi ni manyitanire uhoro wa kuhuri wa kura icio. Uhoro ucio wauga ati ni kwari na thina wa maritwa mationekanaga. Ndenda kuririkania Kenyans kana andu a Huruma hindi ria kwina party primaries register ya huthikaga ni ya kiama ti ya IBC ni tondu kwahota gukorwo na opponent urenda kuhuthira ari angi koguo maritwa kwaga ni makorwo no ni gwatwikire wa kuhewa suluhisho na gukigia mundu wina kandi ya kuhura kura ni atikagerio. Njoke njugi atiriri bwana Dan ati ni ndiracokeria ngatho ahuraniri atatu aria na niwe ari Rusi Ng'endo Njoroge Coba mutigaire wa mutumia wa mutigaire na Kelusi Jamba mutumia werutite na Joseph Maina Njoroge aria maretha tigiti ya Jubilee. Ndenda kumera atiriri ni wega ni tondu muratumire kiama kia Jubilee kionanie democracy na ni turagiria na uria kuoya federa ya Jubilee na ndirakimuria atiriri bwana Maina na bwana Lucy Jamba ni ihinda ria kuonania utongoria witu tume Lucy Ng'endo Njoroge Coba thutha tuoe federa ya kiama na iguru nigetha ari angi meciama maicio ingiri gugiuka tariki kinya mweri wa 3 tukoya giti giki giatigirwo ni mutigaire Coba nigetha riri ndirenda kumwira ati tondu ni murahotirwo party primaries ti kuga inyuĩ mutiri atongoria utatiga ndakora ni tunyitei mutumia wa Coba baru na nigetha guyuka 2022 utongoria wanyu ni ugukorwo wonekete. Kwa muhano Maina wa Shiro uria ndakurugumana kia CCM augire ni tondu wa gitio kia mutigaire Coba ndacuka nduike wa gusupport mutumia wake. Koguo ndenda kugatiriri Dan ni tunyitane itakiama nigetha mweri wa 3 tukahota giti gigi na andu a Huruma ni thengio Ngai wa muoyo murathima. Moya tutamenya kuri andu atatu riu marugamite thiini wa githurano giki kimwe ni mundu wa UDF uria ungi ni mundu wa UDA na aria angi magukorwo makiruma na turamenya UDA na Jubilee ni ta kiama kimwe ndiamenya mugukorwo mugithaka muthako hana ati ni thengio uhoro wa UDA na Jubilee ni mo otoguo wauga ni tondu kuratuika ni nyumba imwe ina rumu nyingi no ni ndirafuata ciugo cia governor witu Jackson Mandago ngafuata ciugo citu cia deputy president ngafuata ciugo cia Oscar Sudi ngafuata ciugo cia kwanie MCA wa Langas tukauga twaugiria atiriri ria twathikaga mutigaire Coba na ngoro yake hari ari ni iraturora ati ni turekei mutumia uyu atuike wa kurikia wira uria wanjiri. Koguo ri ndirauga kiama giki kia Jubilee nikio gikoya mweri wa 3. Ni wega muno ni gukoretwo kwina gathina kanini ni undu wa UDA ndromenya ni kiama kia andu a Jubilee na kwina Jubilee na kuri andu maendeleo chap aria magukorwo makirwira giti giki kia ward ya Huruma ndukorwo tukicuthiriria na tukimwira maundu uria magukorwo makihana ukimenya ati kiama kia Jubilee kiahota gukorwo kina thina hanini thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu. Ndiena maingi kuma kaunti ino ya Uasin Gishu ngimucokia studio. Egio muno makiria Wanga ni twakeigua uria maundu maikarite mwena ucio na mwitano uria urageikio wa kiama kia Jubilee gukorwo kiaria na mwario umwe. Tutingeinekireria tutathiete kuria gwitu kaunti ya Murang'a njiraga wangeci guku ni gwa Itang'a Murang'a ni oyonire utheri kavere ndigakihurwo mbara ni tondu nikuo gwakire gwa Gikuyu na Mumbi na nigetha tukorwo twikimenya maundu maria maragithie na mbere thiini wa kaunti ya Murang'a na
tumenye maria magikirirwo ndirakimenyithio horo wigie waki wa mavara ni umwe wa maria Wambui arakimurikithia kwerote Wambui wa Mwangi Murang'a mwatukiri yake nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Maina Kihumo na kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho nĩ ndĩrambĩte gũkinya makinya manini handũ na nĩkĩo ndĩrakĩambĩte kũra nĩ tondũ no nginya ona ngĩmenye ona mabũrũri marĩa mangĩ maikaraga atĩa tondũ gwagĩtuĩkire gĩikaro kĩmwe kĩrĩnda na nĩ wega mũno mũndũ agathianga tondũ ũtagĩthiaga ugaga no nyina ũkĩrugaga wega. I missed you all mwena wa Ngeci wa Kariũki na timu itũ no rĩu nĩ njokete na mũrurumo na ndĩrambĩrĩria na ndeto cia gũkũmenyithia atĩ county kwĩna bũrũri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩna municipal ciacokire kũrĩa twetaga atĩ municipal council nĩ icoketio 54 na county ya Murang'a nĩ ĩmwe yatuĩkire ya kũgunĩka na rĩ gũkũ taũni ya Murang'a tũgĩkĩheo board ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩramata thĩ municipal ya gũkũ Murang'a na thutha wa kuongerera nĩ ũkuona barabara thaka ndaigua aikaria Murang'a a Mwangi wa Ndwara marerana atĩ taũni ya Murang'a nĩ ĩrahakirwo nĩ ĩraheirwo vitamini atĩ nĩ ĩkĩrĩtwo rami na to haha nĩ kũndũ kũingĩ no mbere ya njarĩtie na Mwangi ndenda tũnyitanĩre na Kamlesh nĩ ũmwe wa board ĩrĩa ĩraruta wĩra ũyũ mũthaka na Kamlesh karibu sana gũkũ nĩ kwa Kameme TV rĩtwa rĩaku na njĩra nguhĩ wĩra ũyũ mũraruta atĩa mũraruta na mũno makĩria ngũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ wĩra mwega. Thengiũ mũno Wambui na Kameme kwa jumla. Niĩ njĩtagwo James Mwangi wa Werũ alias Kamlesh na andũ wa board ĩno ya Murang'a Municipal Board na nĩ ithuĩ tũraruta wĩra ũyũ wa gũtheria taũni. Mwaka ũrĩa ũngĩ twekĩrĩte kaburo no mwaka ũyũ tũrekĩra rami turekĩra njĩra ĩno ĩrĩ ĩmwe rami njĩra ĩno yumĩte haha NSSF na no ĩrĩ thutha wa Family Bank ĩgathiĩ nginya Murang'a Union nĩ tũracoka tũgekĩra njĩra ĩrĩa ya kuma harĩa stage ya Kĩrĩa-inĩ ĩgathiĩ tũrĩkĩtie thutha wa Equity Bank ĩgathiĩ nginya kũrĩa gwa Kenya Power and Lightning ĩkambata kwa mĩgũnda ĩgacoka ĩgatũrĩkio ũguo ĩgathiĩ kũrĩa twĩtaga ACK Cathedral Offices kana kũrĩa wabici nene kana kĩhorero kĩnene kĩa ACK gĩkoragwo na kũndũ kũu kũratwĩre kwĩna ndoro mũno Wambui. Project ĩno no ĩnyitĩte nĩ ũndũ wa ciana nĩ ũndũ wa component ya ciana tũkanyita ECD ya Mũkũyũ na cinyitanĩte na social horo ya Mũkũyũ. Project ĩyo ĩrĩ othe ĩrarĩa board ta ciringi milioni 50. Mbeca ici tũhetwo nĩ World Bank kana bengi ya thĩ othe kũhĩtũkĩra rũhonge rwĩtagwo Kenya Urban Support Program rũrĩa rũrateithia mũthubarĩ iria ciacokire Murang'a ĩrĩ ĩmwe yacio 54 thĩinĩ wa Kenya. Koguo nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho andũ acio maratũhe mbeca na tũcoke tũũrie andũ a Murang'a manyitanĩre na ithuĩ ũhoro-inĩ wa gũtheria taũni. To ũũ tũreka nĩ tũracoka o mwaka ũyũ nĩ tũrenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo cleaning and lighting the town gũcokia matawa na gũtheria town na nĩ tũkwenda kũria mũingĩ wa Murang'a tũnyitanĩre ũhoro-inĩ wa gũtheria town tondũ ũhoro wa gũtheria town ti ũhoro wa board nĩ ũhoro wa andũ othe a Murang'a. Rũhonge rũrũ rwa board wa Mbui rũrĩ thĩinĩ wa county government ya Murang'a ĩrĩa nyitĩrĩirwo nĩ Mwangi wa Iria na Mwangi wa Iria nĩ atũhete rũtha rwa gwĩka mawĩra maya tũreka na twĩ hamwe nake. Asante sana. Na wagĩthiũre gavana Mwangi wa Iria nĩ araruta wĩra mwega na nĩ tũramũcokeria ngatho na mũkinyĩra hau nginya mũgĩkĩra matawa. Mwangi ndagĩka ĩmwe tu tondũ kahinda gaitũ nĩ gathiru ndĩraigua mũkiuga nĩ mwĩkĩrĩirwo vitamini taũni ya Murang'a. Tarora harĩa ũkĩrĩ mwĩroreri wa Kameme TV kaũndũ. Thengiũ mũno mũrori wa Kameme TV njĩtagwo Mwangi wa Ndwara thondekaga ndwara haha thutha na twĩna botiki haha. Nĩtũkenete mũno nĩ World Bank kũgerera Murang'a Municipal Board nĩ gũtũhengera barabara ĩno ĩratũrĩte njũru mũno nĩho takataka irateagwo sewage gũkũ nĩ kũrĩa tũrĩkaga no rĩu Municipal Board ya Murang'a ĩgatũnyitĩrĩra wega mũno ĩgatwĩkĩrĩra barabara ĩno rami through World Bank. Tũgakena mũno nĩ ũndũ wa thirikari ya county na tũgakenerera mũno nĩ biacara citũ kũhingũka ũngĩrora kũrĩa mweri wa mbica angĩkwonyo nĩwona matuka nĩ marahingũrirwo investors nĩ mambĩte kũ invest building nĩ marakire gũkũ nĩ tũrona maũndũ manene mũno mekĩrwo no tũcokerie bũrũri ũyũ witũ ngatho makĩria county ya Murang'a tondũ Murang'a tũkiugaga kĩ wĩra nĩ wĩra no kũrutwo na nĩ mũrute. Thengiũ mũno Kameme TV. Na no wĩra tu na Mwangi nĩ wega na ndũrera andũ nĩ ũrathambirio na maĩra. Mwangi arĩ kũhenio Maina Kihumo akerwo ũnyite mũirĩtu wĩtagwo Karo mũtware harĩa hetagwo no class tondũ ena birthday nake Karo akahenio nĩ Alfred Maina akerwo nawe ũnyite Mwangi ũmũhenie tondũ akĩrĩ na birthday marakĩũmbwo maerĩ na ũndũ ũcio nĩ mwega. Macio no mamwe marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa taũni ya Murang'a.
ndakena nĩ kũnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV tũnyitanĩre mohoro-inĩ mangĩ tũngĩkũmenyithia maingĩ na maingĩ marĩa magũkorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio mũno makĩria Wambui nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Murang'a tũkĩrĩ o mbere. Akĩigua no kũrĩa angĩ maragĩthambio na gũkĩrĩ oro ũguo. No niĩ tũirie ũhoro ũcio. Ndiendaga gũthiĩ nyona andũ magĩthambia mũndũ ũkaigua ũru mũno. Ũgĩkorwo ga gũcenjia rĩu mũndũ ũraga ũrĩa tarĩ akĩ. Tarĩ ona. But anyway. Ndaigua Supreme Court kwĩna what? Maraga ũmũthĩ nĩ rĩareherera. Ala. Ye. Thutha wa gĩthigitho kĩu gĩothe. Rĩu ũmũthĩ nĩ rĩaragĩthiĩ na mũciĩ. Atagĩkĩoneka kawĩra kangĩ angĩkĩheo ndiĩ karĩkũ kwanza gũkĩheo rĩu ahota gũkĩhĩtania maũndũ makĩria. Ũrĩa ĩkoretwo akĩruta wĩra mwega. Maraga reke atĩ mbeko ntige kũheo. Ũguo nĩ igongona rĩu gũkorwo igĩthiĩ na mbere. Ũguo nĩ Supreme Court tũgũkorwo tũkĩoya maũndũ maya ĩmwe kwa ĩmwe. Mũndũ ũgwĩtwo Philomena Mwilu nĩwe ũkuoerera. Ala. No cira wake nĩ wathirire. Twatũigĩra cira kau nĩ kanini mũno gatingĩgiria kĩoe horo Also right. No rĩu rĩ nĩ kũnyitĩrĩra. Before. Mbere rĩu ya kũgĩte na mũcirithania ũngĩ ũrĩa ũgũkorwo agĩthuthurio na akorwo agĩkĩhĩtithio. Alafu auge hatung'atuki hatutoki hapa. Wega nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra marĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere ĩmwe kwa ĩmwe. Ũrĩa ũrahũra mbica ĩna kagoti gaka ke mwena ũyũ rĩ nĩ wa gũkũ People Day. Nĩ wa gũkũ. Koguo ũhoro tũgũkorwo naguo. Ũhoro tũgũkorwo twĩ naguo wothe ndagĩka na tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũu ĩmwe kwa ĩmwe igongona rĩu rĩa kĩambĩrĩria tondũ nĩ igongona inene mũno makĩria rĩa Mwilu agĩkĩnengererio ũtongoria wa igoti wa magoti. Koguo mũndũ ũcio akoragwo mũndũ mũnene mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mũndũ waragia gũkaiguo nĩ wakĩmenya 2017 gũtirĩ mũndũ wakarari. What is your take? Mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ ũruti wa wĩra wa Maraga, wega wake na ũru wake nĩ ũrĩkũ kũringana nawe? Maraga ũndũ ũmwe ũrĩa ingiuga rĩ magĩthiĩ na mbere na kũingĩra nĩ acirithania rĩ nĩ atĩ ararĩ mũndũ ũrarĩ na mũrũgamo wake, mũndũ ũtaratuĩka influenced kana kwĩrwo tũthiĩ ũũ agathiĩ. Ũguo no njuge thengia ya maũndũ marĩa rĩngĩ ta ũhoro wa gĩthurano ũrĩa ekire ũkĩoneka ta warĩ mũru, ararĩ mũthuri ũrarũmũgamaga na mũrũgamo wake na koiga harĩa thirikari yahĩtia ategwĩtigĩra. Ararĩ mũthuri ũrarĩ na ũgĩthii mũingĩ mũno. Tukorwo tukĩrĩkĩrĩria tondũ ndĩrona nĩ kũingĩra maraingĩra. Tukorwo tukĩrĩkĩrĩria tondũ ndĩrona nĩ kũingĩra maraingĩra na nĩgetha tukorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Ithuĩ tũgũgũtiga moko-inĩ mega ma ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa igoti karu Supreme Court na nĩgetha wone maũndũ macio ũrĩa megũgĩthiĩ na mbere. Niĩ ngakwendithĩria mũthenya mwega nginyagia rũciũ. God bless you, God bless you, God bless you. Ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Njĩtagwo Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. Sure, na nĩngetwo Maina Kihumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaimeri ma wathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa tũrokanĩre gwathera mũthenya wa rũciũ na nĩgetha tũkĩmũrĩke marĩa mangĩ magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria o mũthenya na ikereka rĩa rũgendo. Twende sana.